Ihinda-inĩ rĩa thikũ nini tu hĩtũku, makĩria ya andũ 1,000 kaunti-ini ya Mombasa, Kilifi na Kwale nĩ makũrĩkanĩte na mũrimũ wa gũtunĩhĩrĩra maitho kana red eye. Kũringana na riboti ĩrĩrekereirio nĩ maabithaa a ũgima wa mwĩrĩ kaunti-ini ya Mombasa, mũrimũ ũyũ wĩhĩrĩire mũno thukuru-inĩ kũrĩa kũrĩ na ũingĩ wa arutwo, aciari makĩũrio gũikara marĩ maitho na matigetĩkĩrie mũrutwo gũthiĩ thukuru angĩũkĩra na ndariri cia mũrimũ ũyũ. If you see your child presents with any of the symptoms, mtoto wako wakes up with a red eye, itchiness, there is a discharge, please don't take your child to the madrasa or school. Let them remain within the household. Ataaramu a ũgima wa mwĩrĩ oho makiuga mũrimũ ũyũ ũratambio na njĩra ya kũhutania na ndariri ciaguo cirambĩrĩria kwĩyumĩria gatagatĩ ga thikũ 2 na thikũ 5 na mũndũ no aikare na mũrimũ ũyũ kwa ihinda rĩa makĩria ma ciumia 2. It's spreading very fast and the spread is just through contact. Watoto all the time, children keep shaking hands, they play together, and that is how this contagious disease is spreading from one child to the other. When the person gets it, the moment you contact the virus, you will be shedding the virus for up to 2 weeks, actively shedding the virus for up to 2 weeks, sometimes even more. The incubation from the time you get it to the time you start presenting with the symptoms and the signs, it's usually between 2 to 5 days, but we have started seeing cases as early as 24 hours. Ona gũtuĩka namba nene ya arwaru arĩa makũrĩkanĩte na mũrimũ ũyũ maumĩte kaunti ya Mombasa, maabithaa a ũgima wa mwĩrĩ maugĩte ũngĩaga kũrigĩrĩrio no ũthereme na ihenya kaunti-inĩ ingĩ, makĩũria aikari gũcaria ũrigiti thibitarĩ-inĩ handũ ha kwĩrigitĩra mũrimũ ũyũ mĩciĩ-inĩ. 80 patients from Coast General, this is just for the past 2 weeks. Portrees sub-county we have seen 36, Likoni 33. We also have data from a private facility. I can share. They have shared their data. They have seen over 200 patients. So these are patients who actually present to the facility. Very few people present themselves to the facilities. What we'll be giving you is just a few, but we know many are out there who are actually self-treating themselves with majani ya chai, with this, turungi. So ihinda-inĩ rĩu aikari kaunti-inĩ ici nĩ moritio gũthingata ikĩro cia ũtheru nĩguo gwĩthema gũtheremia mũrimũ ũyũ makĩria. Done a circular to all the schools and the madrasas, and I will let our health promotion officer, and we have the county public health officers. They have been going around the schools just to alert, to educate the students on the importance of hand hygiene. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandĩrwa.